Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. President kũria ũnyitanĩri wa mũingĩ na abitha a ũgitĩri nĩguo kũhukia ũtoi wa ũici wa mahiũ. That matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters. Obitha a DCI kwambĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi kũrũmĩrĩra watho wa Kindiki. Mĩrũrũngano ya Azimio nĩ yambĩrĩirie arũmĩrĩri makĩandamana mwena wa Gĩthumo na Vihiga. No nduka ĩmwe tu ya kambuni ya Tuskys ĩtigĩtwo rĩrĩ aruti wĩra 6,000 matete mawĩra. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa 3 mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV, tũgakũria twĩhokere mathaa maku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kraya. President William Ruto nĩ orĩtie maabitha a mbirarũ manyitanĩre na ministry ya gĩthomo gwaka werũ mathukuru marĩa mathũkangĩtio nĩ itoi icigo-inĩ iria ikoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Rift Valley. President Ruto augĩte mbara ya kũnina thĩna ũyũ ndĩgũtigithĩrio nginyagia rĩrĩa matharaita mothe makauma moko-inĩ ma mũingĩ gũtekũmakania kana nĩ kĩa hinya kana nĩ gũcokia meyendeire. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ maabitha kadeta mbirarũ mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo President William Ruto athiĩte na mbere na gũtarĩria wĩrutĩri wa thirikari wa kũrũa na aici a mahiũ arĩa matũmĩte icigo imwe cia bũrũri ciage thayũ kwa ihinda. President atarĩirie ũrĩa aikari a icigo imwe cia bũrũri makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley matũire magagĩtio na njĩra ya gũthamio kwao na ciana ciao kwaga gĩthomo, no rĩu maũndũ macio augĩte nĩ megũkinya mũthia. The dangerously misguided idea that people can acquire illegal arms, mobilize to commit murder, robbery, violence, and other criminal acts, and in the process displace, torment, cause suffering, and insecurity to peaceful communities must and will come to an end. Thirikari ĩhokete maabitha matiganĩte arĩa makoretwo makĩrĩkia mathomo gũtigĩrĩra mũngũrũrio wothe ũrĩa thirikari ĩrabanga wa kũrũa na ekinaĩ nĩ wagĩa na maciaro. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. President orĩtie maabitha mbirarũ manyitanĩre to gũcokia thayũ kũrĩa gũkoretwo na wagagu, ĩndĩ nĩ nginyagia gũteithĩrĩria andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ icio kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. I have directed the military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school. Akenya morĩtio manyitanĩre na maabitha ũgitĩri kwanĩrĩra arĩa maragagia thayũ wa mũingĩ nĩguo kũhũthia wĩra wa maabitha ũgitĩri. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Hei mweke ndute wĩra wa gũcokia gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo kũrĩ Kenya mũtekũnyima hinya wa kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa matũrĩte moragĩte aikari a gĩtarũ kĩu, tondũ twaga gwĩka ũguo mĩaka 20 yũkĩte gĩtarũ kĩu gĩtigakorwo hamwe na bũrũri wa Kenya. Ĩno nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki akiuga mũrurumo wa kerĩ wa kũhũrana na ekinaĩ acio ũranjĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩu akĩenda maabitha a borithi na a mbirarũ matikorotwo atĩ nĩ marahũthĩra kana nĩ marauna ihoto cia ekinaĩ acio. Haron Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Mururumo wa kerĩ wa mbũtũ cia mbirarũ ikinyitanĩra na maabitha a borithi kũhĩtana na ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano kaunti-inĩ cia Laikipia, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana ũranjĩrĩria ũmũthĩ ũtukũ. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki akiuga thirikari ĩrathiĩ na ũritũ wayo wothe na ũtarĩ woneka rĩngĩ mwena ũcio wa rũgongo rwa Rift Valley. Phase 2 of the operation starts between today night and tomorrow morning, and we'll announce new measures. Ona gũtuĩka ndaumukanĩtie, Kindiki araiguĩka gũtetia honge cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ iria augĩte citetagĩra ekinaĩ ta aya monanwo nao nĩ ũritũ wa honge cia ũgitĩri, no ititetagĩra mũingĩ ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 100 ũtũraga ũnyamaragio na kũragwo nĩ ekinaĩ aya. But I want to invite the country to reflect on the kind of pain and the kind of disadvantage these criminals have caused, and also reflect on what is done in the most advanced democracies when a crisis of this magnitude visits a nation. You will allow me to close my eyes and ears and deliver northern Kenya from the hands and claws of terrorist groups, because these bandits are nothing but terrorists. Kindiki augĩte atĩ kuma rĩrĩa mũngũrũri ũcio wanjĩrĩirie tarĩki 13 mweri mũhetũku nĩmamenyete atĩ ekinaĩ acio marehithania na mũingĩ, agĩkinyĩrĩria atĩ ekũhũthĩra gatiba watho namba 24 wa bũrũri ũrĩa ugaga atĩ no ũimwo kĩhoto gĩaku nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri wa bũrũri. So that is the space I operate from. Why do taxpayers pay security officers? Is it not to defend and protect them? So we stay there. Augĩte atĩ wĩkinaĩ ũyũ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley ya rũgongo rĩu umĩte gũtuĩka ũndũire ũgathiĩ gũtuĩka wonjoria na rĩu ũtuĩkĩte ũtoi, na bũrũri waga gũthara gĩtarũ kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ gĩgũthiĩ kaimana moko-inĩ ma itoi icio, na nĩ rũgano bũrũri ũkaheanaga. What faces us in those areas is that the heart of the survival of Kenya. Maybe not in the immediate, but if we let that nonsense continue, this country 20, 30 years today might find it impossible to exist. There will be total breakdown of law and order. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Maabitha a gũthuthuria njũragano kuma wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari matinda nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Lawrence Njuguna wa Gura kana DJ Fatso, kũrĩa moereire ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Geoffrey Mwathi ũrĩa ũrerĩkana gũkua harĩ nyũmba-inĩ yake. Ũthuthuria woete mwerekera ũyũ thutha wa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki watha mũnene wa DCI kuoerera ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Mwathi kuma ceceni ya borithi ya Kasarani. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra na makaya ma mũingĩ thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmemerekia ciĩgiĩ gĩkuũ kĩrĩ na magigi kĩa mwanake wa mĩaka 23 Geoffrey Mwathi Ngũgĩ arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho DJ Fatso ciumia 2 thiru. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri gũtirĩ cira wa mũnini kana mũnene ũtegũthuthurio ũrĩa kwagĩrĩire. I want to thank the DCI for very professional and quick action, because that matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters, which is dispassionate from the local issues in case there was any collusion. Thutha wa Profesa Kindiki kwĩra maseneta nĩ aranĩirie na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin na kũmwatha atũme maobitha gũthuthuria njũragano gũthuthuria gĩkuũ kĩa Mwathi. Maabitha a ũgacĩrũ mahiũkire narua nyũmba-inĩ ya DJ Fatso kũrĩa moire makĩria ya mathaa 5 ma kũngania ũira wa kumbũrania na kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, na Geoffrey Mwathi Ngũgĩ agĩũka harũrũkĩte kuma ngoroba ya 10 thutha wa ũtukũ wa ikeno na mĩago thaa 9 cia rũcinĩ. Maabitha a DCI moereire ũthuthuria thutha wa kwĩrĩkana kũrarĩ na njama ya kũhumbĩrania ũira wa ũrĩa Mwathi akuire. The complainants believe that perhaps one or two officers could have denied them the kind of justice or attention they would have required as victims of crime. Rũhonge rwa DCI rugĩte mũrũgamĩrĩri mũnene Amin Mohamed athanĩte ũthuthuria ũyũ ũhanyũkio na ihenya rĩrĩ maabitha a ũgacĩru megũkorwo magĩthuthuria ũrĩa Geoffrey Mwathi moyaine na DJ Fatso, anake erĩ na airĩtu erĩ arĩa marĩ hamwe, ũrĩa gĩkuũ kĩa Mwathi kĩahanĩkire, kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ na maũndũ marĩa mahanĩkĩte mbere na thutha wa gĩkuũ kĩu kĩrĩa kĩrĩ na magigi. Mwathi akuire ũtukũ wa tarĩki 23 mweri mũhĩtũku thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũikio kuma ngoroba ya 10 mathaa-inĩ ma thaa 9 cia rũcinĩ. Kũrerĩkana Mwathi nĩ orũrĩtwo irabu-inĩ itiganĩte nĩ DJ Fatso ũrĩa wamwĩtĩte mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo amũhe wĩra wa kũgemia nyũmba yake. Rũhonge rwa DCI rũrĩtie mũndũ wothe ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ya gũteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ gwĩtĩkĩra gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI kana ahũre thimũ rĩrĩ mũingĩ wĩrĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtegũthuthurio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũcemania na rũcamio rũrũrũ rwa watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Pore citũ ikinyire kũrĩ family ya Jeff Mwathi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire kwa ihinda itũũra-inĩ rĩa Kondele kaunti-inĩ ya Kisumu thutha wa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrũrũngana makĩmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mĩrũrũngano ta ĩno nĩ yonekire kaunti-inĩ ya Vihiga o hamwe na Migori, mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie ũkiuga ũgũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 20 mweri ũyũ. Macewandi wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Migori, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, Martha Karua mũtongoria wa na Kenya, Kalonzo Musyoka wa Wiper na atongoria angĩ matabanĩtie mũcemanio wa kũria arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ na njĩra nene kũmenereria ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hao watu. Natuambia nyinyi, hiyo kampuni mwache. Hii chakula msikule, hii gazeti usinunue, hii nini, hii redio usisikie. Tumeelewana vizuri? Haya yote yanakuja. Onyo kwa serikali bandia, Wakenya hawatasimama maovu ya kitawala. Ukifikiria utatuua zote, wewe mwenyewe ndio utakuwa taabuni. Itũũra-inĩ rĩa Kondele kaunti-inĩ ya Kĩthumo, mĩbango ya ũkui na wonjoria ĩthararire kwa ibinda thutha wa arũrũngani arĩa nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja moyanire ĩmwe kwa ĩmwe makĩthiũrũrũka taũni ĩyo makĩmenereria kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Tutaandamana kuanzia leo, kesho, Jumapili, Jumatatu mpaka wiki yote. Mwekubali. But I want to urge all the people of Kisumu that every single day, yes, we must get out there to demonstrate to the world that we stand with Raila Amolo Odinga. Bidi ya mũrũrũngano ũyũ ona nyambo cia borithi citiuma na mũnyaka amu kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkũiyũrĩtwo nĩ marakara gĩtigirie banini gũciĩrũkia gĩkĩenda kũingĩra thingira wa iregi wa Kĩthumo. Memorandum nimepokea, ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Amani sote tunapenda, tafadhali tuweke amani. Gĩcigo-inĩ kĩa Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga, mũrũrũngano ũngĩ ũkũthiaga na mbere arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makiuga marakarĩtio kuona ciĩranĩro iria President William Ruto erĩire Akenya ndaigana gũciĩhingia. Maisha imetushinda, tuko na watoto, kuna wamama hawana mabwana, maisha imewashinda, unga iko juu, CBC ndio hiyo. Magĩtetia kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, arũrũngani aya maugĩte mekũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno o nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩka mogarũrũku. Kenya uchumi imekuwa juu, njaa inatumaliza, CB imetumaliza. Mimi kama mkaaji wa Vihiga hapa nafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza sukuma na siwezi somesha watoto. Baba amesema tutatembea hii Kenya yote tukiambia watu wetu vile ambavyo tutasonga. Mahali baba atakuwa amesema ndio hivyo sisi tutafanya. Maya mokite thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga Kũrugũria ikinya rĩa mũrũrũngano kaunti-inĩ itiganĩte o nginya tarĩki 20 mweri wa 3 rĩrĩa kũbangĩtwo gũkorwo na mũrũrũngano ũmwe wa kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Duka cia supermarket cia Tuskys irorete guthira o ta uria Nakumatt ciathirire mwaka-inĩ wa 2018 kumana na thirĩ wa mabirioni ma mbeca uria supermarket ici irĩ naguo wa endia a indo ngũrani na wa ene nyũmba iria supermarket-inĩ ici ciaigĩtwo. Harĩ supermarket 63 cia kambuni ya Tuskys iria ciahingũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, nduka ĩmwe noyo ĩtigarĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wa icio ingĩ ciothe kũhingwo. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Mwaka-inĩ wa 1990 nĩguo supermarket ya Tuskys yambĩrĩirio kaunti-inĩ ya Naikuru, na ũrĩa mahinda mahĩtũkaga noguo yathire na mbere gũkũra nginyagia nduka cia supermarket ĩno ikĩambĩrĩria kũhingũrwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri o hamwe na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, kũrĩa andũ makĩria ma 6,000 magunĩkire na mĩeke ya mawĩra. Miaka 33 kuma rĩrĩa supermarket ĩno yambĩrĩirio, rĩu ĩrorete gũthira kumana na thirĩ mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyoranĩrĩria wa endia a indo ngũrani na ene nyũmba kũrĩa nduka ici ihingũrĩtwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie supermarket ici ciambĩrĩrie kũhingwo, na kĩrĩa rĩu agũri maracemania nakĩo nĩ mĩrango mĩhinge na kuburi o hamwe na notithi cia kuuga nduka ici itiraruta wĩra rĩngĩ. Gũkinyĩria rĩu kũrerĩkana Tuskys ĩmwe tu ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Tom Mboya kaunti-inĩ ya Nairobi noyo ĩtarĩ ĩrahingwo, ĩndĩ onayo ĩronekana ĩrĩ na mathĩna kuona wakinya mĩrango-inĩ hatirĩ na arangĩri a kũgacĩrithia ũgitĩri kana kũrora indo iria agũri maraingĩra nacio. Twaingĩra thĩinĩ wa nduka ĩno tũrakora agũri anini kũrĩa tũrona tiles cia thĩ ciumanĩte mĩena ĩtiganĩte, na oho kũndũ kũmwe gwa kũiga indo cia kwendio gũtirĩ na kĩndũ ona kĩmwe, kũrĩa nacio indo imwe iria irendio ironekana ta ikũrĩte mũno na kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Nduka ĩno ĩmwe ya Tuskys ĩtigarĩte ĩngĩaga kũmenyererwo nĩ ĩhingwo, ĩgũcũngĩrĩria supermarket cia Tuskys ithire gũkũ bũrũri-inĩ o ta ũrĩa nduka cia Nakumatt ciathirire mwaka-inĩ wa 2018. Harĩ nduka 63 cia Tuskys iria ciahingũrĩtwo mataũni-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na mataũni-inĩ ma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, nduka 62 nĩ ihingĩtwo na koguo no nduka ĩmwe tu ĩtigarĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ makĩria ma 6,000 mate mawĩra mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Twambe tũhũmũke hanini. Ndũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Na tũgĩcokereria bodi ya iria gũkinyanĩria itua rĩa kũhinga thogora ya iria rĩa mũtu kuma nja wa bũrũri. Gũkũ Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Dagmar Learns tũrakwĩra asante, thengio mũno we ũranyitanĩire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deed cia project citũ. Kũrĩ we mũigithia witũ Dagmar Learns nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei 350,000. Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami Victory Gardens Phase 3 bei 380,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. My Thitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera wofishini citũ. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Learn Real Estate Company. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditwo rĩa